thutha wa Kameme TV na Kameme FM kumemerekia ciĩgiĩ mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩga itũũra-inĩ rĩa Nyamuthanga mwena wa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Aikari nĩ mamenereirie ũnyui na wendia wa njohi ngananie na njĩra ya igũrũ itũũra-inĩ rĩrĩ na iria icũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe ũrĩa ũtanyĩtwo gũthikwo mũthĩ wa rũciũ. Rĩu aikari nĩ mehĩtĩte gũtigĩrĩra irabu ciothe iria ci mwena ũcio nĩ ciahingwo kaimana. Na nĩ tũraiguire twĩna ruo rũingĩ mũno ngoro gĩtũmi tondũ ona mwana tũtirĩ tũrathika na njohi ĩgathiĩ na mbere na kwendio na mwendia wa njohi akoiga atĩ ndaratũtambũra handũ na ithuĩ tũrerana tũrĩ atumia atĩ nĩ tũgũkĩra na nĩ tũkuoya mathĩgĩ rĩngĩ na nĩgetha njohi ĩkinye nĩ gũthira. Maihũirwo nĩ matukũ ya aikari maugĩte njohi ĩno ĩcũngĩrĩirie nginyagia ũhagũku wa ũgitĩri kuona irio cio iraiyagwo nginya ciĩ mĩgũnda-inĩ na rĩu mekwĩhoka ũgitĩri nĩ ũgũcoka kumana na ũnyitanĩri ũrĩa menaguo ta aikari hamwe na wathani wa matũra mwena ũyũ. Kuna imani security yetu itakuwa tight hapa kwa ajili pombe imeisha. Oho aikari maugĩte atĩ njohi ĩno ĩtuĩkĩte mũhĩnga mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matuĩkĩte ngombo cia irabu ũndũ ũrĩa ũcoketie na thutha ũthii wa na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ haha nĩ hakuhĩ na rĩrĩa maona kanyamũ kao mokaga haha o mũndũ ona ciringi 50 akaguthũka agacoka mũciĩ. Ningĩ harĩa ona angĩona kĩndũ na waigĩte handũ ka baba wao nĩ kuoya kĩndũ kĩu enyerie na nĩgetha oke haha tondũ nĩ hakuhĩ nao na mbeũ njĩthĩ nyingĩ kũrĩ matarĩ na atumia na nĩgetha nĩguo magĩe na atumia rĩ tũngĩkĩhererio njohi ĩno hakuhĩ rĩ githĩ thitima itigũcoka. Kumana na makaya ma aikari aya rĩu rũhonge rwa wathani wa matũra mwena ũyũ nĩ rwĩranĩire gũtigĩrĩra irabu ciothe nĩ ciahingwo kaimana na andũ macoke mĩgũnda itũũra rĩgacĩre. Handũ-inĩ ya Kameme TV itũũra-inĩ rĩa Nyamuthanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.